Ni maya tondu no gociana ona ciaihä igukirua unduire ucio no tuhimbiirie na tukona ni mwagiriru noguo icokaga ningi gatuika cia guteithio kuingira mawaganu-ini kuonio mawaganu-ini ndarua ni ndanene ndi mundu mugima ukwiyatha na nikio rimwe nyendaga ku advocate atiriri ciana ni iruithirio athuri-ini tondu muthuri ndari kindu kingi arenda wagiriru wa mwana ndari na unuhu na ndari kindu arenda kwendia no handu hena mwanake ri ati mwana waku egutirirwo tate na tugwatiragwo ni mwanake egwaku muciiri wi ugwati-ini tondu ndui mwanake uyu biu kiria aroka nakio na maundu maria arera na ihinda riu ri tugaga na ihinda ria mwanya muno ihinda ria mwana ucio wa kahihindi wararua ni vulnerable maundu maria mothe uramwira ri ni arona ni magiriire tondu ihinda-ini riu uramwira uramuteithia kuona muturire uria uhana uguo wamwira ndawa ni njega ri akona ni njega wamwonia thigara ni njega ri akona ni njega wamwonia uhoro wa hura umwe ri na thimu ici ri akoiga niguo no wamutwara hari athuri makiria bururi-ini uyu witu wa Gikuyu ciana athuri ni mokite kuma 20 imagine cia athuri akuru mundu wina miaka 60 70 nginya 80 ni urathi guikara hau na athuri acio na Ngai ameke maundu mega tondu ni merutaga indo ciao na magateithie ciana icio mwana ucio akenio unduire na undurume na hau niho tutiganagira na kanitha tondu kanitha ikagirira ruthia ciana ndikagirira mwana uyu unduire wake na ndari urano na unduire wake tondu unduire ni unduire ni mekumutwarithiria tugaga mareke tumuruithie mwana wa thuri macoke mathima mwaririe uhoro wa uturo wa thutha wa gukua guku no uhoro wa gukorwo Mugikuyu na undurume wake na mauigiririki make tutigithiaga gutaha indo turatagwo kwa Maathai na kuria kungi no edi gukorwo uri Mugikuyu Shesheni hakuhe nawe.